thengio muno wahuwa kama umwe na mundu gwetwo Mwirore John muno gukora mukinjikiria mwaro mwena uyu ungi na nie ngoro ngimenyithia mwiroreri uria Wonjoria watinda ukigarira nie njitekaga WAMBUI wa GAKIBE. Na tukimurika maria tukuhaririirie ni ati mutaratara uria wakorirwo ukigathikwo ni thirikari wa kwandikithia arimi a mbembe aria ni makiria ma milioni 2.5 bururi-ini wothe ni wanjiriirie kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria arimi meyumiririe ni kwiyandikithia na ruhonge rwa irio nyumu ni ruo National Cereals and Produce Board toria Wanja wa Muru aratutariria. Thutha wa thirikari korwo ikirekereria thogora wa mbembe mwaka muhituku, thirikari ni yuritie arimi aya makorwo makiyandikithia. Wandikithia uyu wambiriirie mweri wa kanana mwaka muhituku niguo gutigirira ati thirikari ni yoi aria maramenderia mbembe. Arimi aya matiganire na njira iria irahuthika hindi ya wandikithia uyu ni kuona ati maretio ngina title deeds hindi ya wandikithia uyu. Hasa sana tunalenga Mheshimiwa Kiunjuri. Wakati ulipotangaza mwaka uliopita ya kwamba wakulima wasajiliwe kuanzia mwezi wa Agosti, mpaka sasa imefikia wakati huu, hii information na document ya kusajiliwa imewastua wakulima, kwa sababu information ambayo iko katika hiyo document ingekuwa vyema na haki ipeanwe mapema mwaka uliopita wakati ulikuwa katika hali ya upanzi the way ulikuwa umeahidi. Lakini sasa kuleta documents ambayo inahitaji most of the details information ambayo wakulima wanaweza kuwa wanahitajika kuwa na process kwenda, wengine labda hawaja subdivide shamba, wengine walichukua shamba katika urithi. Ukiangalia baadhi yetu hapa sisi ni squatters katika mashamba zetu. Title deed ya wazazi yetu iko katika intact, na kwa hivyo mahindi ikiandikwa kwa title deed moja na tuko na vijana karibu 10 katika eka 70, unakuta kwamba ni lazima mkakati iwekwe, ni lazima mashauriano itolewe, consultation, na hii document ambayo imetolewa kwa wakati huu it is not relevant. Ingekuwa imetolewa kitambo, kwa hivyo wakulima watakuwa na stress kudeliver mahindi. Yep. Oho arugamiriri a arimi anini ni mahoete muhera kuri arimi aya ni kuona ati matimahingiirie ciraniro iria mamerire. Baadhi yetu ya cooperative wao wavumilivu na watusamee sisi kama viongozi. Tulikuwa na lengo ya kwamba buying center sifunguliwe, lakini kwa saa hii serikali haina mpango kufungua any buying center for now. Girifotera Gikuyu TV biashara Wanja wa Muru. Ruturore mwena wa Gatundu na ni atiriria mundu akura maita maingi ni maria acokaga mucii na ringi gutorithia mawira make ari o wika. No riu akuru kuma mwena wa Nembu Gatundu ya muhuro ni manyitanite niguo kwanjiriria biashara iria ciri mahotithagia kwimathira uboco wao wa o muthenya. Toria Irongo wa Mwangi aratutariria. Kuringana na Beatrice Ng'endo uria ni mwanjiriria wa gikundi giki, augite gitumi kinene kia wanjiriria wa ikundi ni kumaiga mena kaundu mareka kuingirania na uthunduri wa indo itiganite. Ritwa njitagwo Beatrice Ng'endo wa Kihara, na gwitu ni guku mutaratara, na ndathugundire uhoro wa gikundi giki ngienda guteithia andu itura riri, ni tondu ni ndakorire atumia angi ona matire na andu akumateithia, atumia angi ona matiari na andu akuhota kumoya na iguru. Ngithugunda gikundi kia andu matari na uwezo akuhota kwirera, na nigetha tumbe gikundi, na nigetha thiini wa gikundi kiu kihote kumarera na kihote kumaheaga kamutu ona gacukari. Amwe mawira maria makoretwo magika ni hamwe na urimi wa makorofia, uthondeki wa ciuma, uthondeki wa thamuni na thiage kuria maciendagia thoko-ini iria cimakuhiriirie. Na twathondeka ni tuthondekaga mathabuni ma miti, ni tuthondekaga mathabuni ma liquid, ni tuthondekaga njiki, ni tuthondekaga kero, na icio ciothe wona twendia tukona kindu. Riu no tungikorwo twina mbeca nyingi ni tukuhota kuoya yuthi itu tondu ithuĩ nĩ tũgĩkũrire ri. Nake Njũkũng'ũ augĩte gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkoragwo gĩkĩkenia mũingĩ thĩinĩ wa magongona matiganĩte kũrĩa mainaga nyĩmbo cia hau kabere, ngumo, kĩbata ona nyĩmbo ingĩ. Njũkũng'ũ Kabae na nĩ niĩ chairman wa athuri a Kikuyu Council of Elders. Rĩrĩa twanyitanire gĩkundi gĩkĩ nĩ tweciririe gũikara tũgĩkaga tũmaũndũ tũrĩrehaga mbeca
tondu otoguo murona twina atumia ringi akuru matari wira ungi mangihota guthie kurutana kuu nja tukiambiriria uhoro wa guthondeka mathamuni na kindu ta kero. Oho Tabitha Njeri nake uria ni mumemba wa gikundi giki ongereire na kuga ni akoretwo ena gikeno kuona gikundi-ini giki ni akoretwo agika maundu matiganite na akaga guikara uguo na oho agakorwo akiriganirwo ni mutumia wa ndigwa. Gikundi giki twambiriirie o uguo ni tondu twaimagarire tukiona atumia ni manyitanite muno na tukiona twi thutha na ithuĩ tugiciria ati no tuke na ithuĩ twambirie gikundi guku gwitu na makiria nigetha tuhote kunina thina uria tukoragwo naguo. Koguo ithuĩ hindi ĩrĩa ũgũtuona turi haha ni tukaga tukarahurana uma na meciria mataima mega, meciria maku makagirira, meciria maku makagia no kuria ni tondu no ukorwo ringi we uragite mutu na niĩ ni kurwara ndirarwarite ndiragite ndawa. Wona twakinya hau ri we uragite mutu ri ukaigua we ona imwega ukira ucio uragite nda. Koguo ni tukaga haha tugekurania tukaina nyimbo na makiria tugicoka tukiuga tutiraikaraga o uguo ni tugucaria undu uri turehagira gaciringi. Na tondu kiara kimwe nakio gitiuragaga ndaa, amemba ni makiuritie andu aria angi korwo makinyitana na guthundura ciama na ikundi itiganite iria ikumateithiriria gwikuria na guteithiriria matura. Andu-ini ha Gikuyu TV riakwa ni Irungu wa Mwangi. Ni thengio muno Irungu wa Mwangi, na riu tukore tukirora mwiroreri uria ciringi yatinda igicenjanio ningi. Na hau niho ngukorwo ngikirira gaturumo mohoro maitu ma wonjoria ngorwo ngicokeria mwaro wa huwa kama umena mundu gwitwo mwiruri John Mo muthi na mbere na ukumenyithia uria bururi uregaria riakwa ni WAMBUI wa GAKIBE.